Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Moses Kuria, no rĩtwa rĩa ũcambĩki njũĩkaine ta Kuria Mĩnyarũ wa Kariara Snacks and Choma Base Nakuru. Ndutaga wĩra wa hoteli, kwenderia andũ irio. Twambĩrĩirie na gũtũma ngeithi hĩndĩ ĩrĩa kandi ciokaga, ũgatũma kandi, ũgoka ũkagũra kandi, ĩgatũmwo Nairobi ĩgathiĩ ĩgathomwo, hau nĩho twambĩrĩirie. Thimũ cioka rĩu ningĩ tũgĩũka tũkĩoerera thimũ, tũkĩambĩrĩria gũtũma message, ũguo ũguo rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa ta social media ũrokire ũguo rĩu tũrambĩrĩria kũhũthĩra kĩndũ ta WhatsApp, tũrahũthĩra Facebook, Twitter, rĩu nĩyo tũkoretwo rĩu tũkĩhũthĩra kaingĩ kaingĩ. Nyumaga gwakwa nyũmba kĩndũ thaa ikũmi ĩtigĩtie kĩndũ ndagĩka twendi nĩguo ngoragwo ngiuma nyũmba ndĩire. Ndakinya ndoka ndaharĩrĩria tũkaharĩrĩria indo ciothe. Rĩu hĩndĩ ĩno rĩu relaxĩte rĩu ngĩeterera customer arĩa maroka kũingĩra thoko ũguo, rĩu nĩho ngoragwo ngĩceta message ciakwa. Ngamenya gĩbindi kĩna nĩ kĩrĩũka haha na hana na kĩrehagwo nĩ ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Rĩu ngaceta message icio. Rĩu ona ingĩkorwo ndĩ busy atĩa no gathimũ ndĩrĩhuria ũguo na ngatũma ihenya na ũgeterera ĩthomwo. Mũndũ akaigua ĩ ũtũmire message ũrĩ o haha. Koguo mũthenya ũmwe kũngĩkaua nĩ gũkĩe, gũtuke, nginya hwainĩ rĩngĩ nĩ ũgũkorwo ũhũthĩrĩte, nĩ ũgũkorwo ũtũmĩte message ya makĩria ma ta 15 kũngĩgatuka. Tondũ rĩu ũrenda ndũrenda kuma mĩtambo-inĩ ya kameme wĩ hau o aya makĩingĩra, aya mauma, ũguo ũguo. Ta rĩu thaa ici nĩ ndĩramenya nĩ kwĩgangara mekuo thaa ici. Rĩu thaa ici niĩ ngoragwo njigĩte karendio kanini hau. O ngĩendagĩria customer ngĩmendagĩria hau njĩkĩrĩte ga volume kanini no ndĩrathikĩrĩria o ngĩmendagĩria ngiugaga enderia ũcio enderia ũcio ũguo ũguo. TV nayo okorwo nĩ ta mũtambũrũko wa mohoro ma thaa igĩrĩ no nginya ũrĩkĩrĩra andũ kameme. Ũguo nĩguo mendaga na matiendaga kĩndũ kĩngĩ. Okorwo nĩ ta ibindi tũkoragwo tũkĩrũmĩrĩra ũguo ũguo. Ndĩgĩte ngumo mũno tondũ ona andũ aingĩ rĩu ona matiũĩ marĩtwa makwa atĩ nĩ Moses Kuria, manjĩtaga Kuria Mĩnyarũ wa Kariara Snacks. Rĩu ona ingĩtua kũhĩtũka onokorwo nĩ gũkũ Naikuru street-inĩ ũguo nĩ ũkũigua ũrĩa nĩwe Kuria ũrĩa tũiguaga gwa Kameme. Ona ndigwĩciria ũĩkaine nja ya Naikuru tondũ ona andũ nĩ tũiguaga mũndũ nĩ auma kũnene onokorwo nĩ ta mathukuru hihi makĩoya order ta cia chips ũguo, nĩ ũkũigua nĩ mũrethwo mũkahũrĩrwo thimũ mũkerwo muohe chips ta 1000 o tu mũndũ e kũraihu no nĩ aiguire he mũndũ ũkoragwo na snack cafe ĩkoragwo taũni Naikuru na rĩngĩ nĩ maroka ta gũkũ park ũguo ũguo rĩu ĩyo ĩgakorwo ĩ advantage nene mũno kũmenyana na Kameme. Nĩ ngwamba kũgeithia customer ciothe cia Kariara Snack Cafe na Choma Base Nakuru. Njoke ndume ngeithi o Murang'a gwitũ kũrĩa Kĩarũtara, ngeithie my mom wa Mose e harĩa Kĩarũtara Center Ithanjĩ hau. Na njoke ngeithie Sami wa Samtech, Sarume wa Fresh Meat na macambĩki mothe ma Kameme ma Naikuru. Na mwĩroreri wa Kameme TV angĩkorwo ndũroĩ Kuria Mĩnyarũ wa Kariara Snacks Naikuru, rĩu ngwĩhoka nĩ wakorwo ũkĩmũmenya na wamenya akoragwo akĩruta wĩra ũrĩkũ na ũrĩa ngumo yake ĩkoretwo ĩgĩtherema mũno makĩria kuma mũkawa-inĩ ũyũ ĩgakorwo ĩgĩthiĩ nginyagia mĩena yothe ya bũrũri na nja wa mĩhaka ya bũrũri wa Kenya. Kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Naikuru ngũthi cia Kameme ngetwo Njenga Wambui.